Riri ni china rĩa muthia rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩthoma maũndũ marĩa megũgũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩonjoria, na ningĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩ ũndũ wa kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũcokeria ciũria icio ciothe. Thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ macini ngũrani iria tũkorwo tũkĩhũthĩra special speed governors iria twĩkagĩra ngari-inĩ citũ na tũngĩiga ngari citũ wega, na macio mothe nĩmo tũkorwo tũgĩtarĩrio. No nĩ mũkũrikarikĩria no ndĩna mũgeni ũkorwo agĩtũtarĩria wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ngwenda ũgeithie mũrori wakwa mwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ amenye wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Hamarĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ na nĩ niĩ mwene kĩganda gĩkĩ. Ithuĩ tũturaga speed governor kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Nĩ wĩra ngoretwo ngĩruta mĩaka 16 kuma mwaka wa 2003, na nĩ twakaga indo nyingaingĩ. Nĩ twakaga speed governor, recording device, tracking device, signal generators na customized goods. Because ũrenda kĩndũ electronic ũngĩenda tũgũthondekere no tũgũthondekere. Hihi nĩ ngwenda gũkorwo gũtarĩria mũrori witũ gũtirĩ thabarĩ ĩtarĩ kĩambĩrĩria kĩayo. Weciria atĩ ũkana tekinoronjĩ ĩno yambĩrĩirie atĩa nginya hau ũguo kinyĩte? Reke njuge rĩrĩa gavana ciokire mwaka wa 2003 ndarutaga wĩra wa injector pumps na mendaga andũ arĩa marĩ na mawĩra ma injector pumps. Koguo no ndacemanirie na wĩra ũyũ. No gavana cia mbere ciĩtagwo calibration nĩ injector pump ya ngari twahingahingaga gũgĩkinya handũ gĩtuĩka ngari tigacoke kũhingwo. O hĩndĩ ĩyo ngari ciahingahingagwo tondũ ciahingagwo cia ndithũrũ rĩ, ngari cia betũrũ ciarĩ na thĩna mũno. No nĩ kũrĩ gavana ciaumaga mũrimo, ingĩ ciaumaga Britain, ingĩ South Africa, ingĩ ciaumaga China na German, nĩcio ciatũraga bũrũri ũyũ. No rĩrĩa ndarorire system ũrĩa gavana cirutaga wĩra rĩngĩ, na nĩ kaũndũ kahũthũ, no ndathondekire gavana yakwa ya mbere mwaka wa 2003 na ngĩheo patent as a utility model mwaka wa 2004. Nĩndarĩ na thĩna mũnene mũno tondũ minister ũrĩa warĩ kuo nĩaregire gũtũ gazeti, na mũno mũno augire gũtirĩ kambuni ya Kenya, kwanza ka kambuni kanyire gatikĩanga gavana. No nĩngenaga mũno tondũ minister ũrĩa wacokire akĩbuata hĩndĩ ĩyo wetagwo Dr. Chris Mũrũngarũ, rĩrĩa twamũtwarire documents ciothe nĩatũgazetire. Na kumanagia na hau nĩndikana tũgĩaka gavana cia mbere twahenagia andũ ciumaga Europe na South Africa. In fact twandĩkaga made in EU kando kandĩka made in South Africa. No thutha wa andũ gwĩkĩra gavana ngari makona nĩ iraruta wĩra, ũguo o tũkĩmahithaga ona customer itũ tũtiameraga kũrĩa ciumĩte. Na nĩngenaga tondũ nĩ twathire gwa KEBS na tũkĩheo marũa nĩ KEBS mwaka wa 2004, na tũkĩheo marũa hĩndĩ ĩyo kwarĩ group ya timu yetagwo TLB, na nĩ kwarĩ o group ĩkuo wĩtagwo Chief Mechanical and Transport Engineer. Timu ĩyo nĩ yokire gũkũ tweka wabici, tweka workshop kanini mũno na rũgongo ka rumu ĩmwe. Timu ĩyo karumu one single room. Nĩndikanaga timu ĩyo nĩ yokire Chief Mechanical Engineer, nĩ yokire head wa engineering wa Kenya Bureau of Standards, na nĩ yokire chief executive officer ũrĩa warĩ wa TLB hĩndĩ ĩyo. Nĩ mokire na moka rĩrĩa monire kĩrĩa twĩkaga nĩ matwĩkire impressed na magĩtũhe marũa tũkĩambĩrĩria kũruta wĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo tũkũrĩte kahora. Kuma hau twambĩrĩirie nĩ tũthiĩte tũkĩ-advance gavana citũ, na ũrĩa tekinoronjĩ bũrũri ũyũ ĩracenjia na ithuĩ tũgĩtigaga tũgĩcenjagia. Na no ngwĩre tekinoronjĩ ĩgĩcenjia bũrũri ĩno ya gavana, kambuni ĩno itũ no nginya ĩconsultwo nĩ KEBS na nĩ consultagwo nĩ Chief Mechanical, tondũ ithuĩ twĩna history ya mĩaka 16 ya kũruta wĩra mũtheri. Okay, thutha wa gũkorwo mũkĩnengerwo marũa nĩ thirikari ma gũkorwo mũgĩthondeka indo cianyu rĩ, hihi nĩ indo irĩkũ watuire itua rĩa gũthondeka atĩ ũngĩtua kwĩra mũrori ici nĩcio indo iria tũthondekaga? Currently rĩ, ndagwenda tũthondekaga speed governor, tũthondekaga recording devices, tũthondekaga tracking devices, tũthondekaga simulators, kana anything ũngĩenda. Ta rĩu kũrĩ andũ mokaga gũkũ arenda kĩndũ gĩkũmũteithia, ta rĩu kũrani macini, kũrani macini nĩ tũmathondekagĩra kĩndũ kĩrĩa mũndũ. No line itũ twendaga tũdiraga na vehicle technologies nĩcio tũdiraga nacio. Nĩgetha mũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ speed governors. Hihi speed governors mũrutĩre wayo wa wĩra ũkoragwo ĩkĩruta atĩa? Speed governor rĩ, twambe iria cirarĩ ho tene, tondũ rĩu kũrĩ ingĩ iroka kuma mweri wa 10. Iria cirarĩ ho tene rĩ, wĩra wa speed governor nĩ gũtigĩrĩra ngari ndĩrateng'era gũkĩra thibidi ĩrĩa thirikari yugĩte. Ta rĩu Kenya speed itũ nĩ 80 km/h. Gũtigĩrĩra ngari ya matatũ na ngari ya transport, ngari yothe ĩkĩrĩtie tani 348 nĩyo ĩkĩragwo speed governor, tondũ ngari ĩyo ĩna ũritũ. Kana ngari yothe ĩkuaga matatũ ya PSV, icio nĩcio ciĩkĩragwo speed governors. Na mĩkĩrĩre nĩ tofauti, governor ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe, ndĩkoragwo ĩrĩ tofauti. No rĩu mĩkĩrĩre ya ngari ndio ngari kũrĩ ũrĩa yũmbĩtwo, wiring yayo na system ya ngari, koguo twĩkĩraga kũringana na ũrĩa ngari ihana.
he undu watutandire ati kuma ore mwakuru mukiambiriria mukoretwo mukiambiriria hena speed governor ria mwakuru mukiambiriria na riu nginya riu kahindini gaka mwena speed governor hino tutaririe kuma haria uria mwambiririe kuma haria mwambiririe nginya haria tukinyite. Okay, speed governor Kenya ithiaga na sheria na standards. Tukiambiriria standard twatumagira British standard yetagwo BS 217 kwa governor cia mbere twaciakire na standard ya BS British standard riu ni cio urona ha governor ithu ya mbere twakire ino niyo twagite patent ya utility model ogurona geka huthu aka niko twambiririe nako na twambiririe na gaka ndio cietagwo BS 217 na ciari maita maini gwerio kwari calibrated governor ya higaga injector pump na ni kwari ya mwaki ya higaga mwaki cietagwo electrical governors icio cietagwo electrical governors na kuma electrical governors ni twokire igicenjia igioka electronic governors na nicio ici ulu ni mwaka wa 2007 tukinira calibrated governor thirikari igicinina koguo kwa mwaka wa 2009 gwituka gari gwikirwo electronic governor. Kuma hau mwaka wa 2012 nigo kire standard ijeru icio ni to ma British standard. Mwaka wa 2011 Kenya Bureau of Standards na ndio twaina Transport Licensing Board na chief mechanical engineer ni maugire governor icio ri ni irathia ngari gwituka ni guka na governor tondu governor yo mundu amicogora ndiamenyekanaga iri rekordaga kiria mundu eka na ngari okono wakiria thibidi eka rekodi ni twokire na governor riu ya mbere ya digital iria irekordaga ya rekordaga thibidi ngari-ini nuko na haria twambiririe ta kambuni twambiririe hau tugikura tugiuka haha tucoka tugikinya haha riu no governor ni higaga ngari na ni rekordaga thibidi na nicio riu ciri kuo thaa ici no thutha wa gukorwo na nira record thibidi andu amatothi matiatikire gucokora ngari na tondu muthigari wa traffic ndagikorwo o haria hothe ari koragwo na gikuo twamba tuma 2005 2003 bururi uturagaga andu 5,000 na ngari ciari 700,000 no twahotire gucokia accident rate nundu wa governor nginya kindu 2700 no ngari githii kiongererekaga ciongerereka ri thigari ciari ko bariti gota kurora ikirora ngari ciothe wara NTSA kutukana atiriri andu ni mara interfere na governor na ma interfere na machokora governor yo ya chokora kumenya ni hinya muno ukonekana ngari cina governor no igatengera ni riu mwaka wa 2016 NTSA yerire kebs ni tukubatara ukana standard ijeru ati governor yo onakorwo ni ra rekodi ikuhota kuripota mundu akimithukia na ikuhota kuripota uria ngari irathie continuously na makuwa tondu ngari cia PSV ni tende hoyagwo ni thirikari gukua andu ona mirigo ngari yothe rakua mirigo miritu na irakua andu ikorwo ina system iri reportaga ati andu NTSA ni marihotaga kuona ngari uria irathie uria irareira uria irareio na uria irabihevaga thiku 30 icio nicio standard iria riu ciri kuo iroka iretwo KS 2295 2018 riu iyo igukorwo ri ndito kidogo na hano ngwire uhoro wa ihenya wa matatu no wathira ona kiuri kingenda gukuria riu ire muthondekete ya mwisho ni ri kuri riu athondekete ya mwisho ri 2016 twambire tugithondeka eno yari governor na tracker na ni yari reportaga ngari no ndari complicated riu teno eno ni ru turaingiria thoko ni ru iri under the new standard ino iratuma data kwa NTSA thutha wa second ithano o second ithano niratuma ki niratuma data o second ithano niratuma data kwa NTSA nekauga haria ngari iri kugira iratuma data negatuma position coordinate ikauga ngari iyo ri ihaha king'ong'o na irorete na nyukie nerathi na thibidi iganona ungimicomora uria marekeraga switch ungikira switch ikarehe system twitaga fail safe wamekira switch ngari yo ikehinga ndingikira 40 ona ungikinyirite ndingikira 40 hau ni were hingira na ungikorwo governor no wamiruta ngari ne mwaki-ini igatuma report kuri server ya NTSA na igatuma kuri server citu ati governor yo ni atuika disconnected kuko ndi kugatiriri riu governor yo ni mari ni property yake ya thirikari ndubatire kumiruta na ndubatire kumichokora na ithuĩ rĩu ta dealers tondũ tũrakehirwo ta dealers na mũno ta ithuĩ tũrĩ manufacturer kuo nĩ tũrĩ dealers yaitũ na othe nĩ mararegistrwo ti ta tene mũndũ ekeraga governor harĩa kwenda
Daici rĩu nĩ mararegistrwo harĩa gavana yothe ĩrĩkagĩrĩrwo no nginya ĩkĩrĩrwo workshop certified nĩ NTSA. Koguo rĩu kwamenyekana ngari ĩyo nĩ ĩrateng'era we mwene gavana rĩu niĩ ikas nĩ niĩ bataire kũribota atĩ ngari ĩyo nĩ ĩrateng'era. Ingĩaga kũribota mũndũ wa matatũ arĩgĩtwarwo igoti-inĩ na nĩ ngatwarwo igoti-inĩ. Ona kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ, hihi ũhoro wa gavana mũrutĩre wayo wa wĩra rĩ citwaranagithagia atĩa na ĩnji nĩgetha ona mwĩrori akorwo akĩmenya ũrĩa wĩna ngari? Twambe tuge atĩrĩrĩ, gavana ĩkaga maũndũ merĩ, ĩrengaga maguta ma injini. Ũguo nĩguo gavana ĩkaga, nĩ maguta ĩrengaga. Atĩ ona ũngĩkinyĩrĩria maguta ngari ĩyo ndĩngĩthiĩ mbere, nĩ maguta ĩrengaga. Ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩhutanagia na ngari. Yarenga maguta ngari ĩyo ĩgatiga gũteng'era. Ũguo nĩguo gavana ĩrutaga wĩra. Nĩ ngwenda tũkorwo gĩtũtarie hihi nĩ kũrĩ ũtiganu wa ngari ya ndithũrũ na ngari ya betũrũ. Hihi speed governor iria cikoragwo cigĩkĩrwo hihi no ĩmwe? Gavana nĩ ĩmwe, kana ya ndithũrũ kana ya betũrũ nĩ ĩmwe. Tondũ tau ngari cia tene rĩ, ndithũrũ na betũrũ cirutaga wĩra tofauti. Tondũ ngari ici cia tene rĩ, nyingĩ ciarĩ cia cable. Andũ a cable nĩ maramenya ciarĩ cia cable. Koguo nĩ twekĩraga nyamũ twĩtaga transducer. No ũrĩa ngari ciokire igĩcenjia mwaka wa 2006 ciokaga cirĩ electronic. Koguo rĩu nĩ tũnyitithanagia ngari, nayo mĩhingĩre ya ngari iciokire cia control box. Rĩu tũtikĩraga valve ũrĩa twekĩraga tene. Rĩu tũhingaga na maguta kũgerera control box. Na thikũ ici ngari ya betũrũ na ya ndithũrũ iraruta wĩra almost the same. Ciothe iroka ciĩ common rail na irahinga maguta na mwaki. Koguo nĩguo tũrekĩra thikũ ici. Tũtirekĩra valve nĩmo. Ũguo ciothe ngari cia ndithũrũ na ngari cia betũrũ gavana nĩ ĩmwe. Ũrĩa ũgũ-connect waya nĩguo tofauti. Nĩ ngwenda tũtarie nĩgetha ona mwĩrori akorwo akĩmenya amenye mũrutĩre wa wĩra. Hihi nĩ mũhota gũkorwo mũgĩthomithia andũ arĩa mamekĩrĩra gavana mũrutĩre wacio wa wĩra nĩgetha ona makĩmenya ona kambuni cikĩruta cimenye ũrĩa ĩrakorwo ĩkĩruta. Standard ĩrĩa tũrĩ nayo thaici ĩrauga atĩrĩrĩ, ta ũngĩrora manual itũ, he kĩndũ kĩretwo driver and owners manual. Nĩ kwĩraga ũrĩa gavana ĩraruta wĩra na ĩgakwĩra ũrĩa ũtabataire gwĩka na gavana na ĩgakwĩra ũngĩthiĩ ũgĩe thĩna ũũ nĩguo ngĩka ĩngĩgĩa thĩna. Na ĩgakwĩra ũngĩgĩa thĩna ũcio thutha wa mathaa 24 nĩ ũbataire ũtware ngari ĩyo itũ gavana ĩyo na ngari to the nearest agent kana dealer nĩgetha gavana ĩyo ĩthondekwo. Koguo nĩ mathomithagio, manual ĩho na nĩ tũmathomithagia. Nĩ njũĩ ona kĩrĩa mwĩrori angĩkorwo akĩũria nĩ ũhoro wĩgiĩ hihi mathogora manyu makoragwo mahana atĩa nĩgetha mũndũ ũragũra gavana akorwo akĩmenya yuma mbeca ta ici? Thogora wa gavana ĩyo yokire nĩ very technical. Koguo mathogora ma kũrĩnji between 25 na 35 depending na system ĩrĩa ngari ĩrekĩrwo nayo. No twari horo wa 25 plus VAT anyita ĩkũrĩnji ũguo itingĩthiĩ thĩ wa 20,000 tondũ unaona nĩ kĩndũ nĩ nyamũ very sophisticated. Wa mbere ĩna server tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩiga data ĩyo thukũ 30. Na twari horo wa second ithano ti ta tracker ndũĩ tracker igaga thutha wa ndagĩka ĩmwe. Koguo ĩraiga data maita 12 ũrĩa tracker igaga. Koguo twĩna server na rĩu server ĩyo rĩ ũmenye server nĩ ĩrĩhagwo. Tũgĩkorwo wĩna ngari 10,000 tondũ ta ithuĩ thoko twĩna ngari ta kĩndũ 48,000 ũguo. Server ĩrĩa wĩnayo ika mweri ũmwe tondũ ndũngĩgĩkĩra gwaku server tondũ gwaku ndũkũhota gwĩkĩra server na security na backup. Koguo kaingĩ tũgũraga cloud servers nĩcio tũgũraga. Ũkonaga rĩu mweri kũrĩ mbeca iria ũrarĩha server. Number 2, gavana ĩyo ĩna sim card tondũ nĩ ĩratũma data. Data ĩyo kũrĩ ũrĩa tũrĩhanĩtie ta rĩu ithuĩ tũratũmĩra Airtel, kũrĩ maratũmĩra Safaricom, arĩa maratũmĩra Airtel kũrĩ mbeca iria tũrarĩha Airtel every given month. Ta rĩu na kũrĩ arĩa mararĩha Safaricom. Arĩa mararĩha Safaricom mararĩha mbeca ici. Arĩa mararĩha Airtel mararĩha mbeca ici. Mbeca icio cia gũtũma data ĩyo rĩ tũracitwara kũrĩ mwene ngari. Koguo harĩ mbeca icio ndĩrakwĩra rĩ nĩ gũcoka ongerere cia data. Koguo gavana ĩyo reke tuge atĩrĩrĩ o mwaka nĩ ĩkoragwo na hathara itanyihire 500 mweri. Kĩũria kĩu kĩngĩ hihi nĩ tũrona ona SACCOs nĩ cikoretwo cikĩũmba ngũrani. Hihi mahota gũkorwo mũkĩnyitanĩra na SACCO fulani mũkamera atĩ no manengere meigagĩre data ya ngari ciao tondũ SACCOs nĩ ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩũmba? Wa mbere data yakwa ya thirikari nĩ ya thirikari tondũ ĩratũma data gwa thirikari na gwakwa. Rĩu niĩ gwakwa rĩ nĩ ndĩrashare na SACCOs tiga rĩu SACCO ona we mwene ngari. Ta rĩu system itũ tũmĩthondekete tũrakũhe nginya ka app ga thimũ nĩ ũrĩhotaga kũmonitor ngari yaku. Na wenda tũkũhe computer server nĩ tũgũkũhe ũkahota kũrora ngari yaku ĩreka atĩa, ũrĩa ngari yaku ĩrathiĩ na ũrĩa ĩrabehave. Koguo ithuĩ tũra-connect na SACCO na server. Na ũrĩa gavana ĩno ĩhana rĩ thaici no matirabatara tracking device tondũ gavana ĩna tracking system. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩnyitania na rũhonge ta NITA nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũhota gũkorwo mũgĩtwambia ũũgĩ ũyũ kũrĩ andũ aingĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũrĩ college ĩtagwo Dexter no itũ. Rĩrĩa mokaga kũ-inspect Dexter ĩyo rĩ nĩ mokire magĩkora wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ. Makiuga matirĩ mona kũndũ kũngĩ maũndũ ta maya marekwo. Koguo nĩ mokire na tũkĩaria nao tũkĩiguana
twambĩrĩrie course ĩtagwo electronic mechanic ya NITA. NITA nĩ grade, NITA nĩ the lowest grade ya gĩthomo, makoragwo na grade ithatũ. Nĩ twagĩtĩkĩrire na nĩ twanyitanire nao magĩtũrehera curriculum na magĩũka magĩka interview na makiuga kuma mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgũpatina na NITA tũthomithie andũ ũhoro wa digital technology. Na kĩrĩa tũkũmathomithia to gavana, technology ĩno tũratũrĩa nayo haha rĩ, noyo ĩrĩ thimũ-inĩ ĩyo yaku, noyo ĩrĩ kamera-inĩ ĩrĩa yaku. Koguo rĩu nĩ twĩna curriculum ya NITA nĩ maratũheire, ngwĩciria nĩ ngũkuonia, nĩ maratũheire curriculum ĩyo na tũretĩkania nao nĩ tũkwambĩrĩria no tondũ ĩno ti trained institution, tũkũmathomithia through Textile International College. Twamathomithia kuo gũkũ nĩkuo marĩũkaga practical, na nĩ tũrakena tũkĩmathomithia practical no akĩmenya karĩmba hau no gagĩcoka na thĩ hanini. Koguo kozi ĩyo nĩ tũkwambĩrĩria na tũkũmĩambĩrĩria kuma next year January. Na ndũkamĩ-underrate kozi ĩyo ya electronic mechanic nĩ iganĩte irehe electronic revolution in this country. Ona kĩrĩa kĩendete gũkũrĩnia atĩrĩ tondũ tuna mũkoretwo mũkiuma grade ĩno mũgathiĩ ĩngĩ, hihi nĩ kĩndũ kĩrĩkũ tũrakorwo tũkĩrĩgĩra mũkorwo mũkiuma nakĩo in future, hihi kũringana na mumĩte harĩa nginya harĩa mũkinyĩte? Wa mbere nyambe ngwĩre as a dream by 2022 nĩ tũraruta thimũ ya mbere, kana ĩgakorwo ĩrĩ kabambe kana smartphone. No 2022 mũico nĩ tũkũruta smartphone, no by end of 21 nĩ tũkũruta kabambe, no 2022 nĩ tũkũruta smartphone. Ĩtagwo self actualization, na nĩ tũrenda kuonania atĩrĩrĩ to gavana tũngĩthondeka, no harĩ gadget ĩngĩ tũrenda gũthondeka ya system ya ngari nginya we mwenyewe. Kaingĩ ngari yaku yathũka makanika akwĩraga nĩ gũkũ ndũmenyaga nĩkũ. Twarĩkia ĩno ya thirikari tũrarĩkirie twĩna system ĩno tũgĩthondeka haha, ĩno nĩ total fleet control system, nginya we mwenyewe no wĩkĩrĩre. Ngari yaku ti mũndũ wothe ũrĩrurumagia, ũrĩkĩraga kĩara haha biometric ĩkamenya nĩwe, na ĩgacoka ĩkahũra mbica ĩkamenya nĩwe, ĩka-approve nĩgetha ũrurumie ngari ĩyo. Rĩu nĩ tũkuongerera security ya ngari, at the same time nginya na kamera thĩinĩ no wĩkĩre, akorwo nĩ matatũ yaku ĩno rĩu ti part ya thirikari, no nĩyo tũraka kũruta. No ũhũre mbica ngari yaku wone ũrĩa ĩhana, no mĩkĩre nginya na haha mũrango wa ngari yaku rori, atĩ mũndũ ahingũra mũrango ĩkahũra mbica na ĩgagũtũmĩra. No most important atĩ ngari yaku ĩngĩthũka, ngari ici njerũ yakĩta wa engine nĩ gũgũtũmĩra kodi thimũ-inĩ yaku, ũkahihinya ĩkaingĩra system itũ ĩgakwĩra ngari yaku ĩthũkĩte hana. Rĩu ũgĩthiĩ kũrĩ makanika ũrĩthiaga wĩ mjuaji, ũkamwĩra we makanika ta hingũra hana nĩho ngari ĩthũkĩte na wĩke 1 2 3. Ĩyo nĩyo system tũroka kũrehe ya gũcontrol ngari na gũgũteithia we mwenyewe ũhote kwĩmanĩjĩra ngari. Tũraciĩta internet of things, internet of things. Wanyita atĩ nginya ngari yo we na thimũ yaku nĩ ũkũhota kũmĩ-control na nĩ ũkũhota kũrora kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngari yaku anywhere in the world. Na ngwĩciria ĩyo nĩyo tekinoronjĩ ĩrĩa tũrakorwo tũgĩbatara, angĩkorwo mũndũ nĩ arĩhotaga nginya kũmenya kũrĩa ngari yake na kũmĩhũra mbica rĩ. Hihi thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũndũ mũigĩrĩru wa gũkorwo ĩtigĩra atĩ nĩ yakwo gĩ-support andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na hihi ona inyuĩ mwĩ gũkũ mũkaigua nĩ mũhotetwo mũkĩheo support nene nĩ thirikari? One, nyambe ngwĩre ũũ, nĩ ndarĩ kambuni ya mbere gũthondeka gavana Kenya yarĩ niĩ, no thaa ici twĩna kambuni ta ithathatũ irathondeka nginya tracking devices. Na reke ngwĩre thirikari ya Kenya nĩ supportive, mũndũ ndagakũhenia. Ndakwĩra rĩrĩa twambĩrĩrie gavana nginya andũ othe matũrega, twasupportirwo nĩ KEBS na chief mechanical, na nĩ ndirikanaga engineer, na nowe chief mechanical mũndũ wĩtagwo Dr. Nzuvak, engineer Nzuvak, okirie akiuga if this is a Kenyan company we must support them, na gũkĩheanwo instruction hao watu pahali wamefika muwasaidie, make sure your government imekuja kwa soko. Umuthi uyu KEBS ndĩngĩthondeka standard ĩtetete kambuni itũ tondũ nĩ ithuĩ akũrũ mũno in the market. Ĩgĩthondeka standard nĩ ĩtaga ICAS technology, tondũ twĩna knowledge ĩyo ya speed governor, na to speed governor nginya indo cia low voltage ta thimũ nĩ ĩkoretwo very supportive. Last year nĩ twakorire minister ũrĩkũ wĩtagwo Munya, tondũ thĩna itũ rarĩ competition nĩ indo cia China. Indo cia China kaingĩ gĩraga ECD na itirehaga igoti, na nĩ tũra-complain tũraugire indo iako nĩ ĩragĩra ECD rĩ irehe igoti na tũrehaga igoti. No last year timu itũ nĩ yathire na gĩcemania na minister Munya na nĩ twakenire, na bill ĩno ĩrahĩtũka, finance bill ya mwaka ũyũ yahĩtũka, components ciothe cia electronics, cia assembly ya electronics igũka irĩ duty free. Wona macithondeka ũguo twetereire rĩu ĩhĩtũke parliament yacoka nĩgetha mahĩtũkie ĩtagwo finance bill ĩno ya parliament ĩrahĩtũka ya fine ũgũtũmĩta ka fine rĩtwa rĩa nyuma mũtwe ĩyo rĩu ya finance bill. Minister ũrarĩ kuo nĩ areheririe duty electronics. I can assure you na ngwĩre ũũ, mũthenya wa duty ĩyo ĩrehera ũguo gũtirĩ mũndũ gathondekera gavana China a compete na ICAS. Bei na quality gũtirĩ mũndũ gathondeka, na arĩkia gwĩka ũguo tũraria ũhoro wa the birth of electronic engineering in Kenya. Tũraria ũhoro wa uptake
igukorwo ri very high na industrialization in terms of electronic industrialization guthondeka thimu guthondeka kamera guthondeka kindu gothe electronics ingirikia gwika uguo by December I can tell you in 5 years time tugukorwo tu compete na China guthondeka electronics. That's my word. Ndenda kunengera kanya kani tondu ndiukuri horo wa KEBS tondu wanjira KEBS ni nyuma consultaga kuko ndenda kunengera kanya gaka nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho na hiyo keriria customers yanyu ni mangienda kumukinyira mangimukinya na njira hana atia customer ni moi tondu turite nao no ingenda kwaria uhoro wa bururi uyu na electronics njire andu aria young muri ogi electronics na manufacturing beca gukira wiro rongo wothe mungota kuruta na njuge ni njokerie thirikari ngatho ni support ile tuhete miaka yothe na cio customers tuciria atiriri product ino turarehire njeru o uria muturite mutrustete ikas miaka 16 ati kuria kungi governor cia Fero ikas ni omwikiraga riu kiria turutite ni maita 10 kega gukira kiria gia tene tugacokia ngatho cia munya tondu wa gutunira kanya uguo mwirori wako wakorwo kiigua utoimagara aigaga no nyina urugaga wega no horo wa mani ati otugu wakorwo kiigura ni ati uhoro wa speed governor irathi na mbeko cigithondekwo ni cia kirathi kiiguru ati urabatara guikarira ngari uguo ikuhure mbica wikire kiara ngari yaku ndikorari onari ni wega muno tondu wa ungi ucio no taramba guikiria nike tuthimwe no ri ungi tukorwo tukirora uge wa umuthi. Undu wothe uri na kiambiriria ndwaga kirikiriro na nĩ twakinya mwico wa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ kumagara nĩ kũhĩga ũguo nĩ kuga atĩa ũngĩthiĩ kũndũ ngũrani ũkũhota gũthoma kaũndũ na kaũndũ kau ũkĩwĩkĩre thĩinĩ wa biacara-inĩ yaku wĩkĩre thĩinĩ wa ũtũũro waku ũtuĩke mũndũ mũũgĩ gĩtũmi nĩ tondũ kumagara nĩ kũhĩga handũ-inĩ ha producer wa program ĩno gwĩtwo James Muchai cameraman ũgwĩtwo Josena Lee tũgagũcokeria ngatho no tũgũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega raria thayo itigire gia andu makonana nie njetago Ngugo wa Karanja mũmbui wa mbare ya marigũ ũrorema gũkumia.